kwambĩrĩria gĩthomo gitũ na kũina rwĩmbo namba 13 Jesu mwega mũtheru. Jesu mwega mũtheru, njigua nĩ mwana waku, nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia, rĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ. Nyonire nĩikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩtũmĩka moto acio. We mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio na niĩ, nawe Roho Mũtheru nĩwe irio cia ngoro. Ũmũthĩ Jesũ nduĩke mwega mwathĩku, maũndũ makwa nyone atĩ ke wega ma, ningĩ ngĩruta wĩra kana ingĩthaka, kwenda ndirikanage atĩ we nĩũnyonaga. Nĩtũgũtungatĩra Ngai. I take it again. Nĩtũgũtungatĩra Ngai. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Njikai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩtũkenete. Geithia andũ erĩ atatũ mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Yes, it is time to praise our God. Ona angĩkorwo nĩ ũhetũkĩire moritũ maingĩ, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai despite the challenge. Bwana asifiwe. Yes, tushangilie Bwana na makofi. Nĩ tondũ nĩ ekĩte wega, nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte. Tũrenda kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe. Ona mũtũrĩre wĩ mũritũ, we nĩ mũnene na nĩ mũnene gũkĩra andũ othe. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana makofi. Makofi ya juu. Makofi. Na kĩine ũguo hanini nĩ tondũ wa Ngai. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ ma Ngai Baba, tondũ kũrĩ maũndũ merĩ itahotanagia. Gũkenia Ngai na gũkenia andũ ndihotaga, na nĩguo ndũmenire gũkenio gũkĩra Ngai. Ikorwo gwĩka wendo waku kwĩruta gũte ikinya, ingĩrara ngĩruta ikinya ndikanahĩtia. Ngũkorwo nawe na gũgũthingata, na madogo yaku Ngai nĩrĩ na umithio. Gwĩka wega na gũthinga mũndũ, nĩgetha ngene Ngai na tũiguithanie na andũ. Kenage nĩ ũguo moigaga ndĩmwĩtĩri, ti-itherũ gũkenia Ngai tiguo gũkenia. Gwĩka wendo waku kwĩruta gũte ikinya, ingĩrara ngĩruta ikinya ndikanahĩtia. Ngũkũria ndũgũ nawe na gũgũthingata, kaba ndogo yaku Ngai nĩrĩ na umithio.
kwa Bwana Yesu. Natirero gutirio kenagia kainani. Suwanira kyane kyakera halianyina amumenira na make moto aradogorene kaitodo maredo wateri jatone awe dano akuberuza watakina igerara geruza kina dikana eti dona nabo bodingalo kapadogo yakugaidere na umurogeo Será
the Lord. We tell him, speak a word to him. He's there to listen. He's there to listen. Tunamwambia habarini moko maka. Yeah.
Rekei tuhoe. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kuona wega waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai. Tũngiuga atĩ Baba tũtiĩhĩtie nĩ kũhenania tũngĩkorwo tũkĩhenania, na nĩkĩo nĩ tũranyiha mbere yaku tũkĩhoya kũrekerwo mehia maitũ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Jehova, ũtuĩke wa gũtuohera nĩ tondũ nĩ watutire thĩnjo ya mũrũguo Jesu Kristo agĩkua na akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩgetha tũgatuĩka a kuoherwo. Nayo thakame ĩyo Ngai ĩrĩa yaitĩkire nĩgetha o ũmwe witũ agatuĩka wa kwamũkĩra muoyo wa tene na tene, ĩrotuĩka ya gũtheria o ũmwe witũ, na nĩgetha ona tũgĩthengerera kĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ Jehova, tũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya maitho maku, ona tũkorwo Ngai twĩtheretie ũndũ roho waku agũcera thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona mĩtũrĩre-inĩ itũ matukũ-inĩ marĩ mothe Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa ũmũthĩ gũka kũgomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtuĩke a kũgatha rĩtwa rĩaku. Ti itherũ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene gũkĩra gũkorwo twĩ hamwe tũkiuga atĩ nĩ wagĩrĩire Hosana mũtheru. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ũgoci ona magongona marĩa mothe tũkũruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Nĩ twakũria tu wĩtĩkĩre kũmamũkĩra, nacio irathimo ciaku ituĩke cia gũkorwo cirĩ igũrũ ritũ, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai, nĩgetha tũtũre tũkũgocaga na tũkwendete ona twĩneanĩte mbere ya moko maku Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona ayuthi arĩa othe matuĩkĩte a gũtũngana gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Nĩ tũrakũria ũtuĩke wa kũmarathima, ũtuĩke wa kũmonagia njĩra, naguo wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũtũraga tene na tene ũtũre igũrũ rĩao Mwathani, ũmagitĩrĩte Ngai, ona ũmonagia njĩra na matikanora nĩ tondũ nĩ mokaga kũmatha ũthiũ waku. We ũtũraga muoyo na ũtũraga wonagia andũ njĩra ciaku. Kiugo kĩrĩa gĩothe marĩiguaga me gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrotũra kĩ mbeũ ĩmeraga, mbeũ ĩtuĩka ya gũciara maciaro, na mbeũ ĩgũmatũria muoyo tene na tene. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ mũndũ ndangĩtũra nĩ tondũ wa mũgate guo wiki, no ĩndĩ no atũre nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa gĩothe kiumaga thĩinĩ waku Ngai. Nĩ twagĩkũhoya ngoro citũ ikorwo ciĩrĩgĩrĩire kumana kũrĩ we, nĩgetha kiugo gĩaku gĩgĩtambũrũkio tũtuĩke a gũkĩigua, tũtuĩke a gũkĩamũkĩra na kĩgĩe na a good ground harĩa gĩgũtuĩka gĩa kũmera na gũciara maciaro. Nĩ wega nĩ tondũ wa service ĩno twĩnayo ihinda rĩrĩ Mwathani, tũrahoya ũndũ ũmwe tu Ngai, atĩ roho waku atuĩke wa gũcera, roho waku atuĩke wa gũ-take over, ona atuĩke wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩgetha maũndũ mothe mekĩke kũringana na wega waku na tha ciaku. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru, handũ hothe thĩ yarũma, kũrĩa guothe ũrainamĩrĩrwo ũkĩinagĩrwo Jehova, twakũhoya wega waku ũtũranie na andũ aku, nĩgetha tũgĩkũhoya na tũgĩkũmatha tũtuĩke ona gũtuĩka a gũtambũrũkia ndũmĩrĩri njega ya Jesu Kristo arĩa matakũĩ makũmenye, na nĩgetha Ngai harvest ĩno ĩrĩ mbere itũ ĩtuĩke ya kũgamana kũringana na program yaku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wothe ũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ akĩiguaga ngoro-inĩ yake akĩhĩahĩa Mwathani ũhoro wa kwĩneana na kũrĩ we na thĩinĩ wa kũhonoka. Nĩ twahoya ũrekererie hinya wa ũhonokanio, ũrekererie hinya wa gũkwamũkĩra, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Ningĩ kiugo nĩ gĩtwĩraga atĩ the Holy Spirit is the true witness of our Lord Jesus Christ. Gĩtuĩke tu wa kũingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ o mũndũ, nĩgetha arĩa matakũĩ makũmenye, arĩa matoĩ Jesu Kristo matuĩke a kũmwambararia na matuĩke a kũmwamũkĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ, nĩ tũĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa maratuĩka ma gũthiĩ na mbere, no ũndũ ũmwe tũrarũgama naguo thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ kũrĩa Ngai arĩ we Ngai, na kũrĩa Ngai atuĩkaga wa gwathana na gũthamaka, maũndũ no marĩgacĩra nĩguo kiugo gĩtwĩraga. Nĩ twagĩkũria ũtuĩke wa gũtũthiũrũrũkĩria na hinya waku Ngai, na nĩgetha njemo ciothe cia mũcukani ituĩke cia gũthirĩrĩkĩra, itegũtuĩka cia gũkinyĩra ona ũmwe witũ Mwathani. Nĩ tworia Ngai ũtuĩke wa gũtũrigicĩria na wega waku ta bũrũri,
utuike wa gutwambararia na hinya waku Jehova. Maundu maria matarathie wega ututeithie kurungaria. Maundu maria Mwathani mahinyiriirie andu Jehova matuike maguthondekwo nigetha ithuothe tugie na kanya ga gukugocaga, ga gukurutira wira from a point of rest, our Lord and God. Ni wega Jehova ni tondu wa leadership na ya bururi uyu Mwathani. We niwe umoi o mundu na ritwa riake, niwe uwe mwito wa o mundu o mundu. Turahoya hinya waku uria umanaga na kuri we utuike wa gukinyira atongoria othe Mwathani, matuike a kuona wega waku, matuike kuona maundu maria utuike wite wa kumetira marute, na nigetha marute wira matari na selfishness Mwathani, nigetha ritwa riaku ria mureretwo rigocagwo Jehova. Nitwagikuria Ngai utuike wa gukorwo hamwe na ithui ta bururi ona ta thi yothe, nigetha ritwa riaku ria mure rituikage ria kugocwo maundu-ini mothe, na ithu aria tugwitikitie aria tukuhoyaga na mana roho twakuhoya irathimo ciaku ituharurukire, nigetha kuria guothe turithiaga miturire itu ituike mawira ati ni kuri Ngai uthamakaga mucii wa matu-ini, Ngai urathimaga andu ake, Ngai umaceragira akoinanga migwi yothe ya ngome ria yerekeirio kurio, nigetha mature na riri uria umanaga na kuri we. Nitwagigutia Ngai na twakwambararia na twakuhoya ukorwo hamwe na ithui tugithikiriria kiugo giaku na tugikugoca, nigetha wega waku uturanie hamwe na ithui Mwathani. Nitwagucokeria ngatho na twagutia, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Ithe witu uri iguru, Demori tohere, uri kira maki
gũtirĩ ũngĩnjigua ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wothe ndakũhoya njakanĩre ũtheri Ndaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia Ndaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre Kũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri No ngĩkona kũru mbere ndakũhoya ũkahinya Moyo wakwa ũhĩtanagwo naguo mĩrũthi werũ-inĩ Ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmũkĩra Nyumĩra mĩrũthi tũnyua narĩ ngoro ekene Tondũ nĩguo iria muoyo wakwa ciumaga Ndaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia Ndaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre Kũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri No ngĩkona kũru mbere ndakũhoya ũkahinya Ndaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia Ndaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre Kũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri No ngĩkona kũru mbere ndakũhoya ũkahinya No ngĩkona kũru mbere ndakũhoya ũkahinya No ngĩkona kũru mbere ndakũhoya ũkahinya Amen. Mũgũtherera ũguo nĩ mahũrĩrwo rũhĩ kwaya itũ mwĩkuo mũno. Praise and worship. Nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu. Rĩu nĩ tũkwenda gũthiĩ kĩbindi kĩngĩ gĩa welcome one another na nĩ ngũria mũtungatĩri witũ atũtongorie nĩgetha we take time tũgĩe na ihinda rĩa welcome one another. Thank you, Mother Niagosho. Today is pulpit exchange. Elders yanyu matire gũkũ marĩ Ruiru East, majority of them nĩkuo marĩ, na ithuĩ tumĩte Ruiru Northlands Parish, Thika Road Trinity. Tũmwendete mũno mũno nĩkĩo tũkĩte ũguo. Mother Niagosho. Tũgĩthoma kuma kũrĩ inyuĩ, we have what we call take away home. Mwatuona haha tũrorete mũno, tunawapiga rada kabisa nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa tũkuoya tũthome, and the lively worship we are having, we thank God for it. Gwitũ kũrĩa Trinity nĩ tũnyitanaga ũgeni ĩro cio twathaama rĩu turenda kũmũthamia rĩu ona inyuĩ ithuĩ nĩ tũthamire tũrĩ gũkũ matũ ngoro mĩĩrĩ rĩu ona inyuĩ nĩ turenda kũmũthamia for a short moment mume gũkũ rĩu nĩ mwauma Mũkũyũ oyai kabara gaka nĩ mwathiĩ mũthiĩ nginya ĩtagwo Spar Mall hungurai nĩ mwahungura Kimbo moe service rĩnĩ mwĩ hau twĩ gwa Kairũ moe bara mwakinya harĩa mbere nĩ muoya moe Eastern Bypass mũtikaingĩre kũrĩa nyama
Sawa. Toe U-turn tuingire Karana petrol station. Koguo itagwo Varsity Vero ri nikuo Trinity ri ni uguo riu tunyitanite nao hamwe. Haya tukuina na Githungu mwambe muikare thi o uguo twirane o. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here times 2. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Do to the chorus. How ne mwanyita? Iro cio muriganitie guku ni kwa andu athomu. God loves you and I love you and that's the way it should be. Hallelujah. God loves you and I love you and that's the way it should be. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Hallelujah. God loves you and I love you and that's the way it should be. Hallelujah. God loves you and I love you and that's the way it should be. Irosho muriganitie sheria na masharti hutumika. Riu no nginya rwimbo rũu rũino andũ marũgamĩte arĩa marĩ mbere makoima gũkũ magathie kũu nĩ mona nĩ marũgama na enda Mugambi tukubaliane usipotelee tena ucoke urore mũndũ ũtarĩ wambĩrĩrie hau ũrĩ arĩa matakũhota kũmove kũrĩa angĩ aitũ rĩngĩ nĩ akũrũ o make sure nĩ wa sport harĩa arĩ ũthiĩ ũmũgeithie wega. Wakorwo kuri mundu misite wiki ino yothe na ni wamwona konere uhiuke oro hau uthii umugeithie ucoke ndukageithie thi ya andu anana not less than 8. Aya 1 2 3 go. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, there's a welcome. Thank you muno Leverett nego tutongoria kibindi-inĩ kĩu. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani tondũ gũkũ ndona mũrĩ a gũtherera. Twanjĩrĩrio nĩ andũ a Tumaini
matuoni oria mutherera guku tucoke tugie na youth, then tugie na choir, tugie na Northern Parish, tuligie na choir Tumaini District. Nĩ ihinda rĩanyu. Mengoro jega cio iretha neme ciao itare jambanio take maigwei oria marathiri metwanera wa mama na rio arekera ta era da arubera dira adote makare kenera odigo ana kai turere na bura yare kyakura ana vio dena tomode ora giro makero era ora yadi guna oreri itigadayo odigunyo na oigadua kweoke angaria mario dona odigue nane madoiroro wama oigire metago iruke na metemiomo ninge metago meigua nane marina ole wane wakorociao meninaga magakwa meciria mao magathũka otamanyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo kĩrathimo kĩa thĩ gĩkĩ kĩrĩa Roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya arĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kerubi ũtũũria wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho maĩ ma gwĩthamba meya mathire ũthiku nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka arĩa athingu na oreri nĩniĩte ngoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio take maigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa ma. Amen. Gen Z, come and occupy. Okai youth, nĩ ihinda rĩanyu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kama unaniona nipungie mkono tafadhali. Sisi ni ma Gen Z. So tuwe haha tuoka kuina. Tafadhali Gen Z wote wenye wako kwa premise, mũndũ wothe mũyuthi tũrakũhoya ũke haha hakuhĩ. Karibia customer. Thank you. Twe PCA Mokoyo Parish. This is part of our youth.
tukoragwo na service korea o Sunday kuma 8:30 cia kiroko nginya 4:30. Inyuĩ ta aciari nĩ tũramũhoya mũrekererie ciana cianyu ciũkage kũrĩa so that we can minister together. Sawa sawa. Alafu every Sunday nĩ tũkoragwo na activities after the service. Kwĩ arĩa mokaga magatwĩra twĩta wabici mama likata sababu ya time. Tũramũhoya mũrekererie ciana cianyu like today twĩna Christian movie kũrĩa igũrũ. So mũrekererie ciana cianyu cigaikaraga kanitha even after the first service. Ni sawa? Leo haha ni twĩna rwĩmbo tunataka kuanguka nayo. Twĩna rwĩmbo tũkũmũinĩra. Tuko sawa, si ndio? Aya, very nice. Twende nayo. Aya, twende hivi kila mtu. Gokinyo kiao kahora Terekeire o matuine na netoe negakinya gauroke na mwanani ewega gai motokoria na kejeso ne mogate roho waku monyotokia dikaota kana nyote. tingika nayo twende. Korea gota gegereka Galetega Jesu Kristo nikahotwo ni utenderu kana irema rugendo-inĩ nĩwega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia nikahota kana nyote. Tingika nayo twende. Ngoro yakwa na itimũ rĩakwa Nĩ maandĩko ma Mwathani, oro hamwe tũthiaga irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. tuko hapa. Nyamũndũru na gĩrimũ Itingĩhota kũgota cionaga ngĩakana mwaki nĩ kũhumbwo riri wake nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahota kana nyote. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahota kana nyote. asanteni sana. Mwathani agocwo rĩngĩ makwa nĩ Winfred Otieno, the youth coordinator, and ya mbere nĩ tũrenda gũcokia ngatho. Yes, one clap tafadhali. So for the support that you are giving us as the youth, may God bless you so much. Ya kere, we have merchandise here. It is good for the youth to be holistic. Bwana asifiwe. And one of the things that we are doing is we have a project, an income generating project. Tupigie kofi moja. Hapana, hizo digiri zote nimesema kofi moja. Thank you. So hapa
we had our youth launch. Tulikuwa na youth launch yetu, Youth Arise. We are supposed to arise as the youth. That's where we are here to occupy, but not to do bad things, but occupy. Sindio? Yes, so, and in that mood, tunasema with our bookmarks, tunaziuza 50 bob. Hii pesa ambayo mtanunua ama mtatusupport nayo, itarudi kwa kiti ya youth, kufanya projects zingine. Bwana asifiwe. And we also have wristbands. So tunahimiza wazazi, it's only 50 bob. You can buy for yourself, for your children, and gift someone also. And then for hizi wristband, unaweza nunulia mtoto wako, hata unaweza vaa. Ukisoma unaona Youth Arise. We are moving with the book of Isaiah chapter 60 verse 1. Yes, arise and shine. So mbarikiwe sana, and thank you for your support. Thank you. Thank you. Hizo merchandise zimeombewa? Yes. Ziliombewa? Yes. Kwa hivyo kutoka sasa ni kuuza. Yes. Kila mtu anaanguke na moja na anguke nayo, kaende. Kama mimi sasa, mimi ni utanipatia moja hiyo bookmark, si ndio? Mimi nakupatia 500. Thank you. Asante sana. Yes. Nipatie bookmark. Yes. Nimewapatia 500 hapa. Thank you. Halafu hizo zingine mimi nimenunulia watu wangapi? Watu 9 kati. Thank you. Tumpigie makofi jameni. Asante. Na tuko na wristbands zinaenda for only 100 shillings, and we have different colors, so you can support your children and also hata wewe mwenyewe. Thank you so much. Thank you. Asante. Sasa hizo zingine wewe ndiye nimepatia jukumu la kupatia hao 9. Okay. Ambao utachagua. Okay? Thank you. Mimi nimeshaponyoka na yangu. Asante. Sasa tunataka kuwaombea, mtaangalia upande huu mbele. Let's appreciate our youth. Kazi ni ku-occupy, sio ku-paralyze. Okay? Mu-occupy sio Yes. Kwa sababu nyinyi ni youth youth na wala hamna vitu. Wow, good. Thank you very much. Tunashukuru sana. Thank you very much. We wish you the best. Zidi kushikiria nchi. These people have a great love for the nation. Korona neo mari kwa mutigia keiro farafara teno murathiira haha. Twi hamwe farafara ici turakirwo guku gwitu Ruiru cia guthira rucio ikahana ta ng'ombe ta nguo itagunitwo ni ng'ombe. We want a clean nation, and we are behind you in every action, and we want you to have that spirit and also to be godly, because you are taking your position. You are taking your position, and rightfully and lightly and lightfully and faithfully before even your God. Let's pray. Nitwakugatha ithe witu nitondu wa Ngai witu, bururi witu, in all its setup. Niturona Mwathani ugiukiria andu anini kugia wendo munene wa bururi, na tukahoya wendo uyu utongoretio ni gwika wega na kwenda bururi uyurwo ni ungai, na tukahoya Mwathani ni tondu wa ayuthi aitu aria mari kanitha-ini ona makiumagara kunyitanira na ayuthi aria angi matuike cumbi na utheri waku Mwathani, na nigetha bururi uyu uthie na mbere kwagirira, makiruta wira waku guku nyumba-ini yaku, mari mawira-ini kuria mari mathukuru-ini githomo-ini. Ngai witu matongorie, ithe witu tukahoya umarire na utheri waku no matoranirie. We are praying for them, Lord, that God, because you hold our now and our future, you who knows the end from the beginning, you hold their lives and their future, God. Continue to make them excel, oh God.
Katagati kaya Mwathani nĩ kũrĩ maracaria mawĩra. And it is our prayer that God, as they seek and knock, King of all glory, and pray also that, Lord, you'll have a way in their lives. Nĩgetha make mawĩra, mahote kũruta motungata marĩa mahete hinya wa mwĩrĩ, ngoro, ona meciria, nĩgetha mamarute Mwathani. Hivyo basi, we pray that your favor be upon these youths. Wherever they go, O God, Jehovah God, make them excel and flourish, King of all glory. And we also pray, because of the things ahead of them, that also you're preparing for them too. We also pray that you lead them in the good path. Nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria mĩciĩ na arĩa mangĩkorwo marĩ na mĩciĩ mameambĩrĩirie already makahika na makahikania, Ngai witũ mĩhande no mĩtũrie, because the family is a great pillar of a society that is successful. Even those who are getting into it, maharĩrĩrie no mathagathage, and you read them, O God, in a way that they will have strong families that are founded in you, O God. We therefore commit them unto you, even the week that is ahead, that you walk with them, and also your presence, O God, never to leave them, Lord. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Thank you. God bless you. Asante. Northlands. Mwathani agocwo. It is not easy to present after the Gen Zs have presented, but we'll try and do our best. Tumĩte Ruiru Northlands Parish, otoguo mũtungatĩri witũ auga, na Oel Doro ũngĩ haha no atũgeithie o ndagĩka ĩmwe atwĩre rĩtwa rĩake tũigue ũrĩa maragia, tondũ ti othe makũgĩa na opportunity. Twambĩrĩirie kwĩ Elder Paris. Ndirango na Jesu. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wangari wa Ndirango na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndaigua ndenda gũkũ kwanyu mũno mũno. Kwanza Gĩkũyũ praise and worship imeshika kabisa. Njĩtagwo Kanyingĩ wa Ndung'u na ndĩ mũhonoku. Njĩtagwo Magi wa Mũrĩithi na nĩ njenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Njĩtagwo Rahabu wa Mambo, my take home, praise in worship. Elizabeth wa Ngui, niĩ ndĩũkaga praise and worship twarĩkia ngathiĩ gwitũ. Yes, Bwana asifiwe. Jina langu ni Timothy, nimeokoka na mpenda Yesu kwa sababu amenitoa mbali. Na mimi I think nitakuwa nakuja youth, then nakuja huko. Be blessed. Gen Z. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Paul Motito nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na ndĩ mũhonoku na nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ na nĩ ndĩrona andũ maigana ona njũĩ toimanirie nao kuma Ruiru, koguo ngaigua mũno ndĩ mũciĩ. Mungu awabariki. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa marĩ ohore mũtũkenie. Shagai wito
twaciraga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twaciraga cirĩ mũira arĩa matũnyũrũra mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Amen. Amen. Thank you very much, our choir. The X space is yours.
Thengio muno abakwaya na andu aria othe meka presentation. Ngai amurathime na mwike wega ni tumahurire iruhi. Thank you very much. Ni undu wa mathaa ciana ni tukumoria metikire guka twana tuothe tuke nigetha tuhoe. Mathaa no mathiu twana. Watoto wote kujeni tafadhali. Ni wakati wenu tuombe na nyinyi. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. That's why I stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender, and then I sing a song, and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. That's why I stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender, then I sing a song, and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. That's why I stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender, then I sing a song, and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. That's why I stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. Then I sing a song, and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. That's why I stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender, and then sing a song, and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. That's why I stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. Then I sing a song, and then I do them all. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. That's why I stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender, and then I sing a song, and then I say bye-bye. Thank you. Huh? Praise God. Praise God again. My name is Taslim Mokuhe, and I have a song. We three kings of Orient up, bear grief to traverse afar. Feet and fountain, more and mountain, following on the star. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright. Where's your waiting, still proceeding, guided to soothe and perfect light. Thank you. Thank you. Now a boy. Let's give a boy. So that we give a girl and a. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Murithi, and I have a memory verse. 2 Timothy chapter 1 verse 7. It says, "For God has not given us a spirit of fear, but of power and love and of a sound mind." Amen. Thank you. Let's clap for them. Okay. Memory verse. My name is Ryan, and I have a memory verse. Psalms chapter 71 verse 1 to 2. It says, "I have taken refuge. Let me never be put to shame. Rescue me and deliver me in your righteousness." Amen. Aya, karibieni hivi ili wale wengine wakuje. Karibieni. Tunaambiwa na kiongozi wa ibada hakuna time. Time ndio ninaambiwa imeisha. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Love your neighbor as yourself.
My name is Valia Makami. I have a song. Baby Jesus, I love you. You are my savior, every day. Hey. Wewe ndiye utatuongoza Apostles Creed. Kaa hapa. Wewe ndiye utatuongoza Apostles Creed. Nitakupatia kazi, sawa? Thank you parents. These children seem very eager to do many activities in the church. Na nikuona ni ndimo marerete wega, na nimo ramafundithia wega, na guka na nyumba-ini ya Ngai. It's quite an excellent thing. Mwathani arogocwo. Nimo mafundithĩtie kũruta wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, koguo mũrathimwo mũno. Na tugacoka tukona ciana itarĩ na guoya na irenda Ngai ũnini-inĩ wacio. Mũkinyĩre oro hau, tiguo? Thank you very much. Rĩu nĩgetha tũthiĩ kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, ndĩna mũthuri wa kanitha haha, tondũ ndĩrenda ũyũ atuĩke mũthuri wa kanitha. Sasa unaitwa nani? My name is Lynette Wanjiku. Sasa sema Elder Lynette Wanjiku. Elder Lynette Wanjiku. Sawa. Haya. Niku tutongorie kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Haya, thank you very much. Nani atatuongoza? Uka haha, urore harĩa ututongorie ũrĩa handĩkĩtwo. Nĩwe gũthoma Gĩkũyũ? Thank you, tutongorie na Gĩkũyũ kĩu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo wagĩire ihu nĩ ũndũ wa gĩko mũtheru, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire Ithe mwene hinya wothe, na gũkanitha mũtheru mũgathũrĩka, na kufufuka kwa mwili na kwa moyo utakathira. Amen. Amen. Sasa nataka tuombe, tushikanishe mikono yetu vizuri. Halafu tuinamishe nyuso zetu, tufunge macho yetu, tuombe, si ndio? Haya, hebu tuombe. Asante Mungu wetu na Baba wetu. Tunakushukuru kwa baraka zako nyingi ambazo umeweza kutupatia katika maisha haya. Uhai, afya ya mwili, akili. Hata kama kuna wengine wetu wangeweza kuwa hawako katika hali nzuri ya afya siku ya leo, tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ya kuwa uhai. Asante kwa hawa watoto, kila mmoja wao. Familia ambayo ametoka ni familia ambayo imejaa utukufu na neema. Asante kwa wazazi na walezi wao, kuzidi kuwafunza Mungu Baba njia zako na kuwaonyesha Mungu Baba mwelekeo, kuwapa mashauri. Zidi Mungu Baba kuwabariki na hekima nyingi ya kulea hawa watoto. Nao wanapozidi kukua Mungu Baba, wakakue katika kilicho chako, neema yako nyingi, wakazidi kukua watoto wenye tabia nzuri na maadili mema. Wakazidi kuwa watoto ambao wanafanikiwa katika kila watendalo. Hasa wale wako shuleni, wakazidi kuongezeka katika maarifa na hekima. Walio wadogo pia, kuna mambo mengi wanaojifunza wakizidi Mungu Baba kukua. Mengi kama vile kuongea na mengi Mungu Baba kutembea. Yote tuwaweka mikononi mwako, wawe na afya nzuri na akili zilizo sawa na mili mizuri katika yale. Twaomba ukalinde hawa watoto na mipango ya yote ya yule mwovu shetani kuwapotosha, wasiwe watoto
hata mmoja wao wa kumtumikia shetani, lakini wakutumikie wewe. Na ubariki hata watoto wengine ambao pengine hawakuweza kujiunga pamoja nasi kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika siku ya leo, na wao ni wa kanisa hili, wabariki. Na watoto wengine walioko katika shinda, hawako kwa afya nzuri, pengine kwao nyumbani kuko hakuna amani, kuna shinda, ni ombi lao Mungu Baba wakati tuko hapa, ya kwamba ukangiririe kati na ukapeane amani na Mungu Baba na hali nzuri katika nyumbani kwetu. Kwa hivyo hawa watoto wote wabariki, na wiki hii yote ukaenende pamoja na wao. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Have a nice week. Bye. Aya, muende mkasome vizuri. Asante. Bye. God bless you. Haya. Amen. Rekei tuhurire twana twitu tukiuma. Acio maretwo Gen Alpha, mundu akamenyaga haria ari. Gitiguo tukuigua tukianirirwo maundu ni Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Nidamugeithia muriega. Karibuni katika nyumba ya Mungu. Mjisikie mko huru, tunapoendelea na ibada. Ndomuthi nitukenete nitucereirwo ni andu akuma kuria Trinity. Twamitaga Trinity no riu ni atwikire parish. Riu iretwo atia? Northland. So we thank you the minister Ethan Daberi and the elders for coming. We appreciate you. Tondu kuri andu magirwo ni pulpit exchange na magonderere guka no ithe matiukite. Let's appreciate them. Thank you and God bless you. Kungikuwa wi mugeni hii ni ria mbere guthoma na ithuĩ no tukurie na gitio urugame. Labda ni siku ya leo umekuja kushiriki na sisi, tafadhali simama. Okay. Muciĩ ithuĩ tukiria guku tigagenia aitu makiri haha. Thank you. Tumaini District onao no marutite wira mwega kuma rucinde nginya mathaa maya nio makoretwo nao magitongoria na mario mawira mararuta. Let's appreciate Tumaini District. Sunday coming tugakorwo na JPRC kiumia kiao kiranjiriria muthenya wa rucio and the climax is on Sunday 21st. So JPRC on duty. Ndiona charity haria. Kuri ndo kwera members. Okay, let's appreciate her as she comes. Praise God. Bwana asifiwe. Nini ndetwo JPLC chair, njitagwo Wangui wa Njenga, Kristo wa Ngai ni mwathani. Nigenete kahinda gaka ni undu JPLC ni ithuĩ twĩnjute from Monday up to Sunday, that is when we have our climax, and ciugo iria iratutongoria Matthew 7:18, fruitful service with humility and servanthood. Na niturakena muno tondu mahinda-inĩ maya tũrĩ, that word is very powerful. We are called upon to be patriotic, to persevere and to be prayerful. And as Christians, twagereirwo kurugama na bururi uyu witu. Twe hamwe. Na mahinda maya, more than any other time, we are called upon to stand with our nation. I don't know if you will be there to be counted. Twina activities twagereirwo gwika. Twina launch on Monday, twagereirwo ku launch. Alafu Tuesday, nitwagereirwo guthie institution iria twina cio guku. We do something called corporate social responsibility. Kana tuhande miti no ni undu wa weather uri hana, we might not plant the trees, no ni tugucera institution iria twina cio. Nitwagereirwo gukorwo na talk show on topical issues iria cie bururi-ini, na nitugwika uguo through our social media, so you can be watching that space. And then we also supposed to have prayers as families. Uhoere bururi, uhoere mucii waku, pray for our children.
tugaga andu othe nĩ a JPRC. JPRC nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtarĩ any specific person, titangi Road na Men Fellowship. Everybody belongs to JPRC. Koguo twĩtĩkĩre tũhoere bũrũri. We are also supposed to have another talk show on Friday. And then we do fellowship, and on Sunday we have the climax. So we are all called upon to be patriotic, to persevere, and to be prayerful. So please team up with us. Tukiambĩrĩria wiki itu na nginya climax. Rekei tũrũgame na bũrũri witũ. Let us start to be counted. Thank you very much and God bless you. All right. Thank you, Mary, for that brief introduction of the activities iria cigũkorwo ciĩkuo kiumia kĩu. Na no wega tũkĩririkane ũguo twakĩrwo tũkĩhoera bũrũri. Ndero harĩa ageni mauma kũrĩa igũrũ ndinaikia ritho. We had some visitors. Kindly stand. Yes, they are there. Tũkũmũhe kamweke mwĩgwete marĩtwa na kũrĩa mumĩte. Briefly. Praise God. Mathani agoshwa. Toka Rain wa Wambogo. Nyumite PCA Ruiru. Thank you. God is good and all the time. Bwana asifiwe. Jitako Ann Marambu. Nimetoka Kasarani Parish na ninaishi Muhasibu. Karibuni. Rugama iyo rĩngĩ. Na ageni itwa kuma kũrĩa Northland. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Felista Nzirani, nimeokoka, ninaishi pale SCK. Kuna wamama walikuwa wametembea huko wakitambaa, sijui wanaitwa aje. Walikujanga wakatupata hapo nje, wakaomba na sisi na wakatutia moyo na wakatualika, wakasema mwenyana pa kushiriki karibu sana. Na leo ndio nimeona na watoto wangu wanakujanga huku Sunday school. Sasa leo nami nimeona nishiriki pamoja nanyi na mbarikiwe sana. Karibu, karibu. Sasa tunawakaribisha nyote. Baada ya ibada tunaweza kutana hapa kwa vestry. Karibuni, nitwamũnyitogeni gũkũ mũkũyũ. Nĩtwendete ageni, eni Ngai, gũkũ kanitha-inĩ tũrathimwo twĩ hamwe. Na inyuĩ arĩa mũracoka, ngeithi nyingĩ ciatwende kanitha-inĩ cia wendo wa Mwathani. Otoguo tukoretwo tukimenya nĩ tũrĩ na pulpit exchange ĩrĩa tũraharĩirio nĩ presbytery itũ ya Ruiru, na nĩkĩo tukĩrĩ na ageni aya wa kuma kũrĩa Northland. Northern Ireland. Kwa hĩndĩ twakoragwo na ageni a Northern Ireland, koguo nĩndaconfuse. Haya, koguo karibuni ageni aitũ kuma kũrĩa Northland na feel at home. Nao elder aitũ 12 nao mathiĩte Ruiru East nĩkuo mathire nĩ ũndũ wa ũtungata. Twatigwo gũkũ tũrĩ atatũ na no wega, and we are feeling strengthened tondũ twĩna a very strong team from Northlands. Koguo God bless you. Koguo mwomaga mũtigathĩne ona kuo mũtungatĩri no kwathire one of the congregation. Ruiru East they have 6 congregations, nĩkĩo kũgayanirio ũguo mathiĩ nao magĩtware injiri. Nĩ tũrĩ na leader seminar 27th of July, na atongoria othe a ikundi na deacons na elders na kĩama gitũ gĩa project steering committee nĩ kĩrĩ officials onao magoka nĩetha tukagĩa na mũthenya mwega tũgĩcira maũndũ ma PCM Mũkũyũ. Nĩ kũrĩ na ibatithio cia ciana ciraharĩrĩrio, nĩ tũkoretwo tũgĩtia marĩtwa na marĩtwa nĩ mokĩte. We have very many names, na arĩa matahotete gwĩka ũguo maneane marĩtwa thĩinĩ wa district kũhĩtũkĩra elder district, na nĩ marorio mũthenya wa Thursday
muthenya wa Thursday thaa 11 nĩ makagĩa na mũcemanio na mũtungatĩri gũkũ kanitha-inĩ. Arĩa othe mena ciana cirabatithio nĩ makagĩa na mũcemanio na mũtungatĩri thaa 11 nĩgetha maũndũ macio mathi mabangĩtwo o wega. Arĩa marĩ atongoria a ikundi citũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na congregation nĩ makũrio macokie mabuku, minute book, cash book na files ciothe nĩgetha citwarwo thĩinĩ wa archives. Gwĩcia no ikundi ta inya ũguo irehete, icio ingĩ itirĩ cirahota gũkĩrehe na makorio magakĩhinga mabuku through the minute. Nĩ tũrĩ na atongoria ikundi thĩinĩ wa district, na atongoria ikundi thĩinĩ wa district nĩ marorio mathiĩ na mbere gũ strengthen ikundi citũ thĩinĩ wa district. Ta rĩu kwagwetwo JPRC, we should have 15 representatives magĩũka nĩgetha magaform a parish committee nĩgetha kĩama kĩa JPRC gĩakorwo very strong. So invite them, let them be there na nĩgetha mathi na mbere gũ strengthen ikundi citũ. Kuma a youth desk no toguo mauma haha na nĩ matwĩra atĩ nĩ marĩ na activity marĩkoragwo nacio after the service, after the youth service, na ta ũmũthĩ nĩ marĩ na activity ĩyo matwĩra, koguo aciari matigathĩ na maga mĩciĩ-inĩ immediately nĩ marĩkoragwo na some activities. Nĩ tũrĩ na district fellowship iria tũrĩkanĩire atĩ cirĩkoragwo mũthenya wa Wednesday, na last week nĩ twarĩ na a successful joint district fellowship ĩrĩa yekĩirwo gũkũ kanitha-inĩ. Kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ tũgũkorwo na exchange of district preachers. Nĩ twahetwo ahunjia kuma district iganĩte, rĩu nĩ ihinda rĩao rĩa gũthiĩ kũhunjia thĩinĩ wa district citũ. Nao nĩ tao aya thĩinĩ wa Riverside, Mr. Nyongo, Eliud Nyongo nĩwe ũgathiĩ kuo. Bethisaida, Benson Maina, Veronica Jerry agathiĩ Bethlehem, Nancy Wanyoike, El Shaddai, Mary Njuguna agathiĩ Goshen, Ameros Kenyua, Berea, Nancy Muiruri, Tumaini, Nancy Muthoni, Bethany, Ruth Gathuru agathiĩ Reri District, Teresia Mwangi agathiĩ Canaan District, Joseph Wadia agathiĩ Shalom District, Anthony agathiĩ Birishiba District, Tashisho Munene agathiĩ Ebenezer District, na Mrs. Kamau Waithaka agathiĩ Betheri, and lastly Grace Masharia agathiĩ Zion District. Koguo those are the activities tũgũkorwo nacio, acio nĩo ahunjia magũkorwo makĩhunjia thĩinĩ wa district citũ. PCMF nĩ maratũririkania atĩ ũmũthĩ athuri othe mena monthly fellowship na ĩrahostwo nĩ Canaan and El Shaddai District na ĩgwĩkĩrwo kũrĩa Church Hall immediately after this service. Koguo all the men they are invited for that fellowship nĩgetha tũthiĩ korwo twĩ hamwe. Nĩ kũrĩ na revival fellowship ĩrĩa ĩgakorwo mũthenya wa Friday kuma thaa 11 nginya thaa 1:30. Koguo revival ĩyo nĩ itũ ithuothe tũgoka. Nĩ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ gĩkundi gitũ kĩa EVC, no nĩ itũ ithuothe members tũgoka nĩgetha to feel revived. Nĩ tũrĩ na ngatho tũnyitĩte, ngatho icio icoketio nĩ mũmemba wa kuma kũrĩa Ebenezer District. Nĩ inyuĩ aracokeria ngatho na njĩra ĩno ya kandi, akauga Ngai wa muoyo amũrathime nĩ kũmũnyitĩrĩra rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ the husband or their father, na nĩ family ya Mr. Garuya, na nĩ maheanĩte kĩheo kĩa ciringi 5,000. Macio nĩ mũtuma namo, Ngai wa muoyo amũrathime, tũkĩendelea na service. Asanteni. Asante sana. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩgoca Mwathani na iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Nugi. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mahinda mangĩ ma kũgatha Mwathani na kũmũrehera ngatho citũ na njĩra ya kũruta iheo. Nĩ ngũria deacons moke nĩgetha in the interest of time mwai kabo ici. Deacons please. Rekei tũthare mathaa na arĩa maĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 twarĩkia kũngania iheo icio ingĩ mekũrũgama thutha wa deacons makĩrepresent to indo ciothe njega ciumaga kũrĩ
tũcokerie ngatho o mũno mũno. Twambĩrĩrie mwena ũrĩa, my extreme left, na tũgerie tũthaĩre mathaa please. Praise team, no mũtũhe chorus. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega, no kanyenda hingo niĩ nĩ ngwenda, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega, no kanyenda hingo ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nĩ nyuaga, ona nguo ciakwa cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, namo maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nacio irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nĩ nyuaga, nacio ona nguo ciakwa cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩtũmũcokerie ngatho o mũno mũno ma. Ũcio nĩ ũira witũ mũthingu, atĩ indo ciothe Mwathani ciumaga kũrĩ we, we mũmbi wa thĩ
na wa iguru ona ithui mwathani nowe utumbite ugacoka mwathani ugaturathima na indo ugaturathima mwathani na uhoti ugagucaria indo ni undu wa gwitungata ona gutungata maundu maria mangi mwathani utuhete ni undu wa muturire uyu ni gikeno na ngatho mwathani ni kuona ati andu aku ame nyumba-ini no mwathani ni mamurite imwe cia indo iria umarathimite nacio ituike ngatho kuri we na cia gutungata wira uria mwathani uheanite thiini wa parish ino amukira ngatho citu mwathani itwe hamwe ni undu wa icio ciarutwo ni ndungata ciaku mongerere ingi mwathani nyingi nigetha hamwe na iria matigithukania na ici ona mahote gutungata maundu maria mahete ni wega ona ni undu wa kurugamirira kanitha waku kuri aria nao mwathani maruta na marutite ingi tari ire gicunji gia 10 kia ndathimiria mwathani umarathimite nacio magacitigithukania na iria ire ciao nigetha ituike kiheo na utungata nitwamahoera nigetha titheru ni tondu wa gwitikira kuigua watho waku ati gicunji gia 10 kia irio tuhete mwathani nitwagire gukiruta ta ngatho ukuri we kimarathime ni undu wa kumahe umenyo ucio ona uhoti nigetha magaciruta nitwagitithukania ici mwathani na iria ingi ciothe na twahoya ati utungata uria iguthie thiini waguo ungirotwika wa gukugocithia na ithuĩ tukenage ni undu wa iria mwathani twatigwo nacio cia gwitungata tuteithie tutikana kuima kindu ona ki iria utuhete tondu niwe muheani wa indo ciothe twahoya gutwitikitie ni watuigua ino rĩtwa rĩaku na mũrũ Jesu Kristo ariwe mwathani witu amen amen. God bless you. Amen. Nituthiete wega. Riu ni ihinda ria kuigua tugithomerwo mathomo maitu meri na ithoma ria mbere rikuma ibuku ria Danieli 1 muhari wa 8 nginya wa 16 tugithomerwo ni Elder Elizabeth na ithoma ria keri rikuma Aroma 12 1 nginya 8 tugithomerwo ni Elder Rahab. Danieli 1 kuma muhari wa 8 nginya wa 16. Daniel chapter 1 from verse 8 to 16. Rekei tuthome hamwe. No rĩrĩ Danieli agitua na ngoro yake ati ndagetikira gwithahia na irio cia muthamaki ona kana na ndibei yake iyo anyuaga. Tondu ucio agithie hari munene wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimuthaitha ati etikirio guthema gwithahia kuu. Na rĩrĩ Ngai agituma Danieli etikirike ni munene ucio na aiguirwo tha niwe. Nake munene ucio wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akira Danieli atiri ni ndiretigira mwathi wakwa muthamaki ucio utuite ati muheago irio icio cianyu ona ndibei iyo. Hihi egukimuona muri aheju uthio gukira andu aria angi arika rianyu ni undu ki? Ti itheru mungituika uguo ri moikara ta muneanite hari muthamaki ngero. Nake Danieli agikiaria na mundu uria watuitwo mumaikaria mena Hanania na Mishaeli na Azaria
nĩ mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha wambe ũgerie ũhoro witũ ithuĩ ndungata ciaku, ũtwĩtĩkĩrie tũheagwo o irio cia mĩgũnda ciki tũrĩage na tũnyuage o maĩ matheri matukũ 10.